ona kana baba anina miaka 2 mosari afuthe fiu mundu ndabatie kuga ati matengeririe mathiko ma baba ati tondu baba ni afuthaga riu tondu ni ekumburio acokio mosari ri akauburio acokio mosari na ikare ihinda riria eguikara nginya tutindike cira uyu hari ugukinya no ni ngukienda gukiuga atiriri wa na ngoro theru muno baba ni tukamuongerera biti 1 ciuke 7 kana tumuongerere 2 ciuke 8 ni undu wa nduko icio aikario ni andu acio iguru to ni mamuikarie iguru matuko mau eguikara iguru atari muthikuri ni tukamuongerera biti 1 ya kumuriha nduko icio araikarire iguru ni kiuria wa ndua wa njuri ati kana ithu tuthikanaga biti 2 muthikiriria ni ngwenda gukwira ithu tutithikanaga biti 2 ni meke memory no mana kihoto ni atiriri baba akomete haria ithanduku ri inamanite ri ona magirehe bisofu ri undu ucio ni ugacenjia magirehe memorial ri baba athiketwo biti 2 ri undu ucio ni ugacenjia memorial ndiri undu igucenjia angikuru fiu mathikire baba hihi atari nguo ri tondu ni gwiciria ndiciragia baba ndangekirikire nguo ri kuringana na fridge kana kundanjui uria kindu gikoo kinyitanite kiumite fridge ri mamwikira memorial ri undu ucio ni ugacenjia memorial means nothing to me wega muno wa ndua ngumucokeria ngatho ni undu wa follow up yanyu ni wega ni undu wa guka muthenya wa umuthi ti nduku nyingi kuma riria turari na inywe ni nduku ta 3 ni mwangenia tondu wa kuga ni muguka wika follow up ya rugano rwitu ukimenya hari uhoro ukinyite ndirikania eroreri njitagwo Irimo wa Mburu na ndimuririkanie guku nikuo gwitu ndi wa muthuri ucio uraciragirwo witagwo Mburu wa Kinani ni cia uri uraciragirwo ni ciana ciake witagwo Mburu wa Kinani njugaga nie ni muiritu uria wake mukuru tondu wa mutumia uria wake mukuru wetagwo Perez Wanjiru wa Mburu mutigaire na ni nie ndari muiritu wa uria mukuru tondu mwiraga tukireiritu ana na twari 5 uria wari mbere itu ni akihurukire koguo ni nie muiritu uria mukuru wa muthuri ucio we ni uronire video uria baba wanyu arathikirwo kegwire na njire eroreri muthenya wa umuthi ati hindi ciothe undu wekika ni tutigage kuona o undu wekwo ni ngoma reke maundu mangituonage guoko kwa Ngai tondu nie thiini wa mathiko mau baba arathikirwo ni family ya Rosemary deputy governor wa Kiambu ni nyonete guoko kwa Ngai ndionete guoko kwa ngoma nyonete guoko kwa Ngai na nyonete Ngai ewira-ini uria aturite augite ni akaruta through mahoya ma eroreri tondu wa mbere mathiko mau ni maratumire andu acio mamenyeke nioa riria turaturite igoti-ini andu acio matutaturaga maragio horo wa dad ithu ni ndiraugire hindi ingi ndirauga atiriri ithu tumwitaga baba tondu ni baba witu uria watuciarire o maramwitaga dad igoti-ini ati uhoro wa dad makiheana mara addressaga uhoro wa dad na hau mbere tutanathi magoti-ini maturite metite baba muthe riu undu ukiria giatuma njuge ati ndona guoko kwa Ngai ri tondu ni kuratumire ethikiriria na eroreri mamenye aya ni andu a muthemba uriku tondu wa thiko mau mathikanirwo muthenya ucio kana mathiko mau baba athikirwo tuku mundu wothe wiroreire video ni agite na kiuria gia kwiuria wa mbere ndu uria ni umakitie muno no gatuma ngathe Ngai ni tondu kanitha wa ACK ni uconorithitio ni Ngai no conorithitio tu na ngucokera uguo njuge itari na nganja ati kanitha wa ACK ni uconorithitio ni Ngai gitumi ni giki ni guthakira athikiriria ka video hau o hau tu mathikiriria umwekirire hau mutumia wi hau athikiririe wina gakombe kau ndire ndiramenya wega no eroreri ona inyu ni mukundeithia kumenya niki kiu kiraitwo hau ni tukwaraniria na inyu kai twaranirie na inyu munjire atiriri gakombe kau kiu gakuite ri kiu kirathi gigiitagwo ri niki tondu ni ndire ndiramenya niki na ni tuteithanagia na inyu kuonganirira meciria
ni hakwa ndauga ndire ndiramenya niki kiu mutumia ucio araitana gakombe niki kiu mutumia ucio araitana gakombe ni twiriga kwirwo igoti-ini ati Madarina ni mekite uhiki na baba na ngikira mukonde ngiuga Madarina ni mekire uhiki na baba miaka 3 mbere ya baba gukua. Kanitha uria baba ekire uhiki ni kanitha wa ACK. Ngakiuria atiriri kanitha wa ACK na baba akiuga ni aheana kia gia kanitha gucokeria Ngai ngatho. Njurie kanitha wa ACK atiriri kanitha wa ACK ucio niwe mutumia uria mwatumire agathike baba muthikanaga uguo na ni tukwenda kumenya ni ngwenda thii yothe menye na andu a ACK mumire munjokerie angorwo uguo niguo muthikanaga angorwo mutumaga atumia na tukombe gakombe kau karoneka hau angorwo niguo mutumanaga na tukombe tumenye umuthi ni ndanathie mathiko ma ACK ngakiona mundu wa miaka ta ya baba na mundu urarutaga taru ni erigite gutwita hindi ingi tugithie tukihura kanitha-ini wa ACK wa Girigiri tukiruta agicokia ngatho birthday yake ya miaka 90 tugithie tugicokia ngatho kanitha ucio na mbia nyingi wenda kuria andu a ACK atiriri nyonaga mugithikana mwina nguo mwikirite nguo mugathika mucirika wanyu uria urumireire mutaratara wanyu ta baba tondu arari murumiriri ucio niwe mutumia uria mwatumire ni mugwitutariria andu a ACK mugitwire atiriri to ni ndire ndona gwithikana na gakombe ri ni mugututariria mutwire niki kiu mwagitumite mutumia ucio nakio agathike baba video ni ndikwenda kuga riu ni njikirite kieha kana ni njiguite kieha ni ndigwite kieha riu ni ne kumenya ndiramenya guoko kwa Jehova kwi wira-ini tondu Ngai ni anikite andu tondu mutumia ucio uri umui na uria wi haria ikaraga amwire yumirie tondu ni tukumwetha akwira nama tugutuma thabari nawe kuma haha tuthie Girigiri tugethe mutumia ucio nigetha atwire atiriri niki kiu kana ni ngwenda thirikari ituririe atiriri kindu giki giitagwo kaburi-ini ya baba ri niki giitagwo na gikombe uguo niguo kanitha wa ACK ukoragwo ugithikana ni ndaiguite ndamaka muno ni kuigua baba ni athiko ni ndaiguite ndamaka muno na reke ngwire riu ti kumaka ndiramaka riu ni ngatho ndiracokeria Ngai tondu wa mawiko make kwiraga andu acio ni kenda a Madarina eri ni makuite matigarite andu a 7 andu acio ni nguonetie mbica ciao othe riu ni umoi mothiu mao na ni ngwenda onawe wikire mukonde uria ndirakwira umuthi mathiko mau tuonire uria utwikaga ni spokesperson wao etagwo Joyfrey na tukiona mundu ungi uturaga arumanaga kuu nenda-ini witaga Esther Kinyanjui tumwitaga Karanja andu acio eri nio mari hau mathiko-ini mau andu aya angi ri tondu ni andu 7 ri andu aya angi 5 ri mariku athikiriria kwa deputy governor ni orutete wira uyu wothe wa mathiko ma baba gukinya hau ariku tondu ni ndiakimuonire hau agikiria baba tiri muthuri uria araugaga igoti-ini ati endete mara adressaga mendete makamwita dada Rosemary wa Kirika ndiakuonire mathiko-ini mau umire wiri andu kiria kia kigiririe uthi ugagithike baba ni nyonaga mundu angithitwo ni arugamaga agethitwo no waregire gukaumira wiri andu maundu maya twaragia no kiraga ukiumira tondu okire mundu munene no ni atiriri ona ungigiuka ugiuka na ngadi icio igukandaga ri igukaikare haria gate-ini kana igikare hau hakunja uki address media ukimere atiriri ni gitumi kiria giagitumire ndege muthuri uyu athikwo ni kina na kina ndiraregire guthie mathiko tondu wa kina na kina utariria andu umere atiriri uraregire guthika baba ni undu wake nguonaga wikarite giti haria mbere mathiko-ini ma andu angi umira umere kiria kiragiririe ugathike thoguo uri uciarite ugathike thoguo uria ugaga ati ni you are dad wendete mu kuringana na mwaria wa family ni ndironire andikite akiuga ati marahanyukirie mathiko mau ni gukorwo mwiri wa uria magitaga dad ni urakoretwo wambite gukorwo ugibutha nguire wiraga mundu angienda kuga undu no uria angienda kuga
na mundu ainaga ndaci iria we mwene araigua ati niyo ndaci iria imukenagia. Umuthi ndingikwira uine cia DK na nicio ithuĩ twainaga. Wewe kwenda kuina ciao cia mundu gwitwo Samido to nicio riu cieku. Riu ni rwimbo ruria Ng'ang'a arenda kuina rwati baba ni abuthite. Ngoria atiriri mieri 10 iyo baba araikarite ri kuria mocarĩ ya Kĩnjabiri niyo minini kana niyo mingi ingiragiririe maikare thi kiumia kigima meke macakaya ma baba mamuhe send off njega. Angikorwo ni arambiriirie amenyete ati baba ni ambiriirie kubutha nigetha atengere ageke mathiko. Ona kana baba anina miaka 2 mocarĩ abuthe biu. Mundu ndabatie kuga ati matengeririe mathiko ma baba ati tondu baba ni abuthaga. Riu tondu ni ekumburio acokio mocarĩ ri akomburio acokio mocarĩ na ikare ihinda riria eguikara nginya tutindike cira uyu hari ugukinya. Koguo kiu ti gitumi kiiganu gia kuga ati matengeririe mathiko tondu ati baba ni kubuthaga. Ningi wandu hau ni harahe changamoto muno ri ona kana baba ni gukibu nikio kubutha kwa baba nikuo kwagiririe mete muhunjia wa ACK oke athike baba. Koguo muhunjia wa ACK ndathikaga andu aria mabuthite athikaga aria mekire press. Angikorwo ni araingira Facebook akauga ati mathikire baba na ihenya tondu baba ni abuthaga. Ngeihuriria na muthikiriria unjire kana ni ndireihuriria uria gutari. Koguo ahunjia ACK mathikaga andu aria fresh matithikaga andu aria marakibutha. Kiu ti gitumi kiiganu kia mundu tocio reita pastor akauga ati matengerire guthika baba tondu baba ni kubuthaga. Mamenyete ati ani arabutha matengerire kumenya ati ani arabutha. No wega ni ndirauga ni wega hario tondu ni mainite ndaci iria iramakenagia ihinda riu. Iyo niyo iramakenagia. Niyo miario iria Ng'ang'a arona miega muno ya kwaria thutha wa guthika baba uguo aramuthikire ta ngui. Ningi ni marauga gitumi kingi kiratumite matengerie muno ni ati bill ya mocarĩ ni irakoretwo yambatirite muno. Milioni 40 maugire mena cio akaunti-ini yao ya cia cira uyu matiakini kurundite nginya mathiko. Bill ya mocarĩ irari 804 804 niguo bill ya mocarĩ irari 804 he deputy governor ri ni taki kiu he kaunti ya Kiambu ri ni taki kiu tondu nduronirie andu message makiuga baba eguthikwo ni kaunti ya Kiambu na ni mababa arathikirwo ni kaunti ya Kiambu na turekira mukonde arathikirwo ni kaunti ya Kiambu tondu agithikitwo ni mbeca cia kaunti ya Kiambu. Ngiuria atiriri ka kaunti ino ya Kiambu ingiragithinire ni nduku 7 iria mangirekeire baba macakaya kana nduku 8 iria mangirekeire baba macakaya nicio ingira mathinirie kaunti iyo ya Kiambu tondu ni akiuga maratengeraga ni bill tondu ni kuhaica ri korwo cira uyu ni urathire mwaka ungi umwe ri itingikarihwo. Kiu ti gitumi kiiganu gia kuga ati ni bill iratumire mathike baba na ihenya tondu mbia cia Kiambu matininite ni nyingi ti thiru ni nyingi. Aiko Kiambu ndiramonera milioni 40 cia kuiga akaunti-ini cia gutengeria ciana iria ingiri ndikuona mbeca cia mocarĩ cia nduku 7 tari cio kaunti ya Kiambu ingirakiagire. Oho no marakiuga ati baba anyu ni araitikite koguo no mahindi matheri maratigarite. Nyonaga tariu ngukuhe no horo nongi nituronire mwiri wa mami wa John Paul ugithikurio. Mutumia ucio athikurio arathikwo kuria aratwarirwo na gitio na igongona riega o riria tuwe mutumia ucio mahihi tondu we ni akiri muthike aratigarite mahindi. No mahindi mau ni mabata muno he mundu wa mundu ona kana baba arathirite agatigara mahindi
mahĩndĩ mau nĩ mabata mũno he mũndũ wa mũndũ, he mũndũ wendete mũndũ, mũndũ kwenda gwĩkĩra mũndũ magongona marĩa mabataranĩti. Tondũ kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ mahĩndĩ maratũmire mateng'erere. Kaĩ ndakwe for example na mamu wa John Paul, githĩ ndathikũrio na agĩthikwo rĩngĩ, na agĩthikwo na heshima ĩrĩa yagĩrĩire, na ndakũria atĩrĩrĩ, ndukũ ici mũgwanja cia macakaya nĩcio ingĩratũmire baba atuĩke nĩ abutha kĩa biũ. Korwo nĩ twaikiko apiro itũ nĩ yakorirwo yakinya tũtuĩke ciro nĩ ũgũcoka apiro rĩngĩ baba ndangĩraikarire mocarĩ, nĩangĩraikarire eterere. Koguo nĩ matige kũhenia mũthikĩrĩria makĩandĩka Facebook makiuga atĩ baba aratigarĩte mahĩndĩ. Ningĩ ũndũ ũngĩ wa ndua ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matige kwandĩka Facebook, nĩ maumĩre. Niĩ ta rĩu ndirĩ wa Facebook niĩ, mũndũ mwana rogota niĩ ũngĩ ndarĩ Facebook, no nĩ twĩroragĩra station ici ingĩ, akorwo nĩ YouTube, angorwo nĩ ma station ma manene na makĩrĩ andũ anene, no mathiĩ kwa Inooro, no mathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ maumĩre rĩu. Ndeto icio maraheanĩra Facebook maheanĩre kwa media kana maheanĩre kwa social media, kũndũ kũronwo nĩ andũ aingĩ, nĩ matige gũthiĩ Facebook. Ndeto icio we ũrahe ũhoro wacio kana ciũria icio ũranjũria nĩ iria ng'ang'a andĩkĩte Facebook, kana nĩ kumĩra umĩrĩte akera andũ nĩ iria arandĩka Facebook. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, Pastor Ng'ang'a, spokesperson wa famĩlĩ ya Madarina, umĩra, coka gwa Sumamoto kũrĩa warĩ, thiĩ wĩre Sumamoto atĩrĩrĩ, wambĩrĩrie na harĩrĩ, reke ngũteithie Ng'ang'a, mũtumia ũyũ ũrathikire baba na gakombe ũtarĩrie Sumamoto nũ ũcio na nĩkĩ kĩu araita. Ucoke gwa Sumamoto ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũrathikire baba ũtukũ nĩkĩ? Nĩkĩ ratũmire baba ũmũthike ũtukũ? Wĩre Sumamoto ere andũ atĩrĩrĩ, ũrathikire baba ũtukũ nĩkĩ? No mwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio wahaĩte tondũ nĩ kũhaya wahaĩte wamũhaĩte nĩkĩ kĩu araita kaburi-inĩ ka baba? Nĩ gũkiria mabĩndĩ ma baba matikanegarũre, aririkane ciana ciake. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, mũtingĩhota kũmakiria mahĩndĩ ma baba atĩ ariganĩrwo nĩ ciana ciake, never. Wewe kũringana nawe tondũ ndaigua wagweta mũtumia wĩna gakombe rĩ, ũkona tarĩ kĩu kĩraitagĩrwo. Andua niĩ ndingĩhota gwĩciria nĩkĩ, tondũ warĩrĩ wa ndua mũndũ eciragĩria ũndũ ũrĩa we oĩ. Na nguhe for example wega mũno ngwĩre atĩ wandua ũmũthĩ ndingĩgwĩta mũrogi niĩ angĩkorwo ndiũĩ ũrogi. Koguo niĩ ndingĩhota kwaria ũhoro wa nĩkĩ kĩarĩ gakombe-inĩ kau, tondũ niĩ ndingĩenda kwamba gwĩciria, ona ndingĩenda kwamba gwĩciria nĩkĩ kĩarĩ gakombe-inĩ kau, tondũ nĩ ũndũ wĩ magigi. Ningĩ rĩ, baba nĩ wagũthikwo nĩ mũtumia ona mahenya. Wandua wĩkĩrĩre athikĩrĩria rĩngĩ ka video kau, nĩ arorere mũtumia ũcio mahenya marĩ enamo, agĩita kĩndũ kĩu araita, ena mahenya maingĩ mũno, kĩndũ kĩu araita gĩtiramenyeka nĩkĩ. Onake mũtumia ũcio no eyumĩrie atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu aitaga, na mahenya mau arĩ namo ma gũita kĩndũ kĩu nĩ marĩkũ? Wandua ngũririkanie athikĩrĩria matanauma hau ka video-inĩ kau marore ithandũkũ rĩa baba rĩaikũrũkio ũrĩa rĩaikũrũkirio. Ithandũkũ rĩa baba nĩ rĩaikarire ta rĩera na mwena ũyũ, tondũ position ya baba ya gũthikwo athikirwo arorete o ũguo ndorete, nĩgetha mũthikĩrĩria anyite ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra. Mũthikĩrĩria wakwa ũrore ithandũkũ rĩu rĩgĩikũrũkio, wone ithandũkũ rĩu harĩa rĩakinyire nĩ rĩainamire na mwena ũguo, rĩtiaikarire straight ũrĩa mathandũkũ maikaraga na irima, nĩ rĩaikarire ta rĩera ũguo, tondũ nĩ ndĩragacokera na ngacokera rĩngĩ, ithandũkũ rĩu nĩ rĩainamire ũguo. Wandua ũngĩrora na wĩkĩrĩre athikĩrĩria marore ũguo ndĩrauga. Wa kerĩ, wandua ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra athikĩrĩria marore ka video-inĩ kau, niĩ njũĩ Ũgĩkũyũ, mũthuri Mũgĩkũyũ, ona nĩ njũĩ ona kabira ici ingĩ noguo gũthiaga. Mũthuri athikagwo ũrĩa wa mũtumia, na mũthuri athiĩ gũthikwo nĩ acomokaga hanini mbere ya mũtumia, nake mũtumia agoka haha kĩanda wa mũthuri agacoka thutha hanini he mũtumia. Ngwenda wĩkĩrĩre athikĩrĩria ka video kau, mbĩrĩra ya nyina wa Rosemary wa Kĩrĩka ĩ mbere hanini, ĩgacomoka na mbere hanini kwĩ ya baba ĩ thutha. Arabu mbĩrĩra ya nyina wa Rosemary ĩ ũrĩo
wa baba tondu muthikiriria wakwa uroreka video kau uguo ndiragutariria mbirira ya nyina wa Rosemary ri ĩ mwena wa ũrĩo mbirira ya baba ĩ ũmotho koguo ri kuringana na Ũgĩkũyũ Rosemary arugame kana umire atwire atiriri ki Ũgĩkũyũ gwa gĩa kwao ri mutumia ni wothikagwo ri mutumia ni wocomokaga na mbere muthuri agakorwo ena kianda Wandua riria turaturite magoti na ndiraiguire wera athikiririo horo ucio ri maraugaga ati baba araugaga athikwo next he nyina wao Magdalene Wandua kuga next ni uke haha turiganie giti giaku na giakwa gikorwo ki haha ati ona ingitua kugwa ni ukunyitira next ni mundu ucio ungi wi hau hakuhi na mundu uriku ucio ni ngwenda athikiriria merorere ka video kau ringi mone distance iria iho between mbirira ya nyina wa Rosemary na mbirira ya baba hau gatagati no hathikwo mundu ungi muthikiriria wakwa ngwenda wirorere ka video kau ringi na ringi gatagati ka muthuri ucio na mutumia ucio no hathikwo mundu ungi gatagati space iria tigarite hau ngoria atiriri na go address haha Pastor Joyfrey tonu spokesperson wa family ya Rosemary Kota thire gwetha athuri Agikuyu kana na pastor ucio wanyu wa ACK waku kwanyu oke akwire atiriri mibango ya marimari ithiago kana ithiago no nyende omire pastor atwire atiriri mundu uria wa appointire haria baba eguthikwo ri atwire ni ng'ania tukimenya atiriri mira na desturi za Wakikuyu zimegeuka ni itigite gutwika iria cia Ũgĩkũyũ cigatwika ingi kana ugikorwo hihi ri na watu aya ri me unduire wao wa gwika maundu no kuringana na baba Joy arari muthuri urokaga guku agetwo oke onani haria irima ria mundu ri guthiko guku family ni itu ni areta gwagoka ati ukotwo ni haria tukenja irima koguo arari muthuri Mũgĩkũyũ uwe marima uria menjagu na uwe marima ni mari mutaratara wamo kuringana na umira na desturi za Wakikuyu ye niguo gukwira wandu tono uguo no wagweta irima ri kwira ndonire makiuga hihi kwanyu no ko niguo muthikanaga karima kaigana uguo andua guku ni tuthikanite guku turi ni tuthikanite ndirakwirire mami tu arakwire 2018 na ndi haha ni ndonire baba na athuri angi atatu ana atano makinya athuri ta mugwanja makiererekana hau haria mami arokaga kwenjerwo irima mami to muthikire kwi muthenya wa Friday na irima rienjirwo Thursday koguo Thursday mathaa ma kiroko nigetha irima riu kerenjwo ri baba ni mererekire magithie na hau irima-ini na ngiona mahanda tumiti tuna ati hau niho irima rigeka atia tumiti tu mahandire ni twakuga ati irima ritingicoka na kianda makiria yoguo na ritingiraiha na rugongo makiria yoguo na nie ni ndari hau mami agiikurukio Wandua ndari hau mami agiikurukio na mami aikurukirio fiti 6 nicio ikurukirio sister cia baba ni ikuite ori usaikuhi inda ritari riraihu ni ikuite ciana cia sister yake ni ikuite he mwanake wi haha wa Mandari no rakwire witagwo Ngure marima menjagwo fiti 6 Wandua no ni ngukienda gukiuga atiriri Wandua na nguga na ngoro theru muno baba ni tukamuongerera fiti 1 ciuke 7 kana tumuongerere 2 ciuke 8 ni undu wa nduko icio aikario ni andu acio iguru to ni mamuikaria iguru matuko mau eguikara iguru atari muthikuri ni tukamuongerera fiti 1 ya kumuriha nduko icio araikarire iguru niki uria Wandua wanjuri ati kana ithu tuthikanaga fiti 2 muthikiriria ni ngwenda gukwira ithu tutithikanaga fiti 2 ucio ni wira wa Joyfrey na Rosemary na family yao kwao hihi ri tondu ndikio nyina gwe kundu ahikite atanahika guku gwitu na muthikiriria ndana kuhe horo ucio ati nyina gwe kundu athikite atanahika guku gwitu no ko hihi kuria nyina ahikite ri uthikana gwo fiti 2 ndigenda hota kwaria horo wa andu a Kiambu toni nyina ahikite Kiambu no ni ngwenda gukiuria muthikiriria atiriri tuthikagiriria wa Kiambu
tukiumira muthikiriria wa Kiambu ugitwire atiriri Kiambu kuria nyina wa Rosemary akihikite kana o mathikanaga biti 2 tutikae kwaria ati ithu tuthikanaga 6 nao makiwe magithikanaga 2 kuringana hina kuria nyina wa wakihikite. Oroho ni kurakirikana inyuĩ ninyu mwaregire gukorwo mugi cooperate kana gukorwo mukinyitanira na family iyo ingi niguo mukorwo mukihurukia baba wanyu. Thengio muno ni kiuria kiu. Hindira ithuĩ twaheirwo mwiriri twokire tukiamba haha tukimahe muthenya wa kuhuruka wa kuhurukia meciria tondu gukihotwo to uguo na cira ni uri muhoti na muhotwo tutiarokire kumeta muthenya uyu ungi ni twamaheire muthenya wa kurikiria. Ni ndandikire Rosemary ndahurire Rosemary nduko ya gatatu kuma cira watuo na nie ndikwenda gucokera hano ni ndaheanire rugano ruu uria ndamwitire uria okire ha uria ndamwitire uria njokeirie akinjira ni mekwaria na andu ao ni ekuhe report maundu mau mothe wandu ndigũcokera tondu athikiriria ni moe arugame Rosemary kana pastor arugame ugi atiriri ndahurire Edith ngimwira moke tunyitanire ndahurire Muthoni akimera moke tu no wa family itu mahurire na wandua ango ni matuhurire tukuhoya undu ucio twaru gwa Safaricom urutwo muthenya uria matuhurire na ndetiria matuhurire na riria mathikanire andu ithu guti mundu watwirire ndakwira ithu ni mbica twerirwo ni mundu kani turona na ni ndirakwirite tondu nako ni mendaga tunyitanire ri magithii kuruta mwiri Kijabi ni mangiatwitire nigetha tugithii tukionere mahindi mau ma baba Kijabi matiatwitire uria uguo marauga ati ni matwitire tukirega gu cooperative ri ucio watwitire arugame augi atiriri nie ndameti na ndakarie maheni no ri ukurugama uge ni atwitire kumana nawe thutha tuthii gwa Safaricom na turutirwo ucio atuhurire na muthenya uria atuhurire na mathaa maria atuhurire koguo marugame mauge ati ni ithu twaregire gu cooperative. No nyende ukorwo ugituthereria ndeto cikoretwo cigitamba cia muhuhu ukirikana ati we ukite gukorwo ugikon wa Kenya. Gwe andu maturite makonetwo ona tini wa mbere gukonana andu maturite makonetwo angorwo ucio raria kiugo gia gukonana ni ni gukonana guo ri we niwe uwi ni ndio ni gukonana guo rugeno rwakwa ni genuine pio rwakwa ni genuine tondu ni nyumiraga ngoka ngaria muthenya barigisi itha riri twi nawe no uko irorete thaa 6 kana ko ni nginyu thaa 6 ha hatire gatuma ni muthenya barigisi na ndiaragia hingite maitho ni njaragia hingurite maitho tondu njaragia maundu ma utheri ni ndire mu Kenya njukite gukoni cira uyu witu riu urorete mieri 11 niguo urorete mieri 11 niguo urorete na wari wikite so haha ino ni akaiga ni patiki ino ko ni peti nyanya niguo kuma riria twambiriirie guikara nawe gikaro giki gitu ni ndahoya muthikiriria ona kikanaki na hindi yo turaharirie nawe nigetha ng'ang'a akandike miario arandikire ndaugire na ni ngucokera uria ndaugire muthikiriria wakwa unikocoe ndaugire atiriri athikiriria ni ndamuhoya muke munyumagarie tuthii kwa Mathakome gethe kihoto kia baba na njethe kihoto gitu na munyumagarie na indo cianyu ingiguta tuthii kwa Mathakome na uke na cuba ya mai tuthii tukinyuaga muthikiriria ingiguta uke tuthii kwa Mathakome na uke na keki kabagiti tuthii tukiriaga nigo horo wa indo cianyu mundu ndangiuga ati ndari uhoro wa mbeca ona mundu no aikirigo muhuko tuthii tukiriaga nigetha thabari nyihe to thabari ndingigithio ni andu ahutu nie ndaugire andu maumire na indo ciao moke mandindike tuthii kwa Mathakome ndi handu ndagwetire mbia tondu marauga ni ndiroka gucake sympathy kuri andu ngihoyaga mbia ri handu ndagwetire mbia ndaugire uhoro wa muke munyumagarie na muke na indo cianyu athikiririe na ni hakiri-ini ciakwa ni cianyonagia atiriri mundu no oke na gacoda ukiarehere indithi hau barabara-ini amwire thii ugikundaga gaka koguo mundu uri urauga ati
niĩ nĩ ndĩrakoni a Kenya. Ucio nĩ kwaria mĩario ĩtarĩ na mũthingi na nĩ kũnjigĩrĩra kĩgenyo na nĩ kwaria ũrĩa gũtarĩ. Tondũ ũguo ndaugire niĩ nĩguo ndaugire, ndacokera ũrĩa ndaugire. Rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ wakorirwo ũkĩgweta nĩ mũrabanga gũthiĩ kũrĩa kwĩ Martha Koome. Thabarĩ ĩyo ĩrĩ oho kana nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtĩra? Mũthikĩrĩria wakwa nĩ mũngenetie mũno na ndĩ mũndũ wĩna ngatho nyingĩ mũno, tondũ kuma rĩrĩa ndaugire nĩ ngũthiĩ kwa Martha Koome, thimũ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, ona ti thimũ 2 ona ti thimũ 3, nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno makĩria ya thimũ 20. Andũ manjĩtaga mamu, ona ndiĩ ndaigua mũndũ wa ũthikagĩrĩria rũgano rwakwa akĩnjĩta Edith, manjĩtaga mamu. Mamu ũrenda tũgathiĩ gwa CJ rĩ? Ngamera horerai nĩ ngũmwĩra. Mamu ũkwenda tũgathiĩ gwa CJ rĩ? Horerai nĩ ngũmwĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mateta maitũ nĩ makinyĩte thirikari-inĩ, tondũ wakiri wakwa kana wakiri wa bamĩrĩ itũ nĩ araririe na arauga na mũrona ka video-inĩ atĩ nĩ ehoya mwĩrĩ wa baba ũthikũrio na nĩgetha ũthikwo na kĩhoto. Na niĩ ũguo nĩguo watũmaga tũthiĩ kwa CJ. Twathiaga kwa Martha Koome tũgĩetha kĩhoto kĩa baba nĩgetha athikũrio, athikwo wega. Tũgĩetha kĩhoto gitũ nĩgetha tũthiĩ na ithuĩ tũthiĩ mathiko ma baba. Rĩu rĩ, mwĩrĩ wa baba ũngĩthikũrio rĩ, ithuĩ nĩ tũkatendi mathiko make. Ũngĩthikũrio, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ kĩhoto kĩa baba nĩ kĩoneka. Wakiri wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, athikĩrĩria akwa Edith, tondũ nĩ twaria ũhoro ũyũ rĩ, na mũthee nĩ egũthikũrio rĩ, rĩu wona uga nĩ ũgũthiĩ kwa Martha Koome, andũ a wendi mwega mekumĩra makumagaria ũthiĩ kwa Martha Koome, haumĩre angĩ matarĩ a wendi mwega marenda gũthũkia indo cia andũ, mathiĩ mathũkie indo cia andũ, na nĩ hathara kũrĩ bũrũri na kũrĩ mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio rĩ, hau nĩho etereire akona mũgate wake wa mũthenya ũcio. Na nĩ ndacokera rĩngĩ ndauga tũkumĩra andũ a wendi mwega na gũcoke kumĩre angĩ marenda kũiya indo ciene, na nĩ tumĩrire tũthiĩ gwa CJ twĩ barabara-inĩ, angĩ nao nĩ moya indo ciene. Wakiri wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaikia mateta rĩ, na mateta mau no mo gũtwaraga rĩ, horera, ĩra andũ meterere kĩndũ kĩrĩa uga tũgwĩka. He mũconi ũratuĩkire nĩ ũgũtwarwo nĩ wakiri witũ wĩtagwo Dansan Omari, atĩ hĩndĩ ciothe kwĩna burial dispute, wona cira watuo andũ makaheo ndukũ 10, arĩa mekwenda ku appeal maka appeal. Athikĩrĩria kwa ingĩmwĩra mũconi ũcio ũngiuma mumĩre na njĩra nene tũheane signature citũ, nĩgetha bamĩrĩ ingĩ igakorwo cina mathĩna ta maya maitũ, magakorwo nao mena ihinda rĩa kũheo rĩa gũthiĩ appeal. Koguo rĩ, mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũngenetie mũno, tondũ nĩ ũrarĩ na wendi mũno watũthiĩ kwa Martha Koome. Ngĩririkana mũtumia wĩ kũrĩa Donholm ũhũragĩra thimũ o mũthenya anjĩraga we nĩ mwandĩki, na atũraga anjĩraga, mamu mũthenya ũrĩa ũgathiĩ gwa CJ niĩ ndigathiĩ wĩra, nĩ ngatĩra wĩra nĩgetha ngumagaria, amũkĩra ngatho ciakwa mũtumia ũcio wĩ kũu kũrĩa Donholm. Na ndiĩ ndamũria rĩtwa rĩake mũtumia ũcio, ndiĩ ndamũria rĩtwa rĩake. Koguo ũhoro wa gwa CJ tũrarũgamire, na nĩ ndaigua nĩ ndahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ũmũthĩ nĩ andũ manjĩra nĩ maigua redio-inĩ atĩ nĩ kwerwo baba witũ nĩ egũthikũrio nĩgetha athikwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Koguo kĩrĩa kĩratũtwaraga gwa CJ witũ nĩ kĩoneku, tondũ twathiaga nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa baba kĩoneke na kĩhoto gitũ kĩoneke gĩa gũthika baba. Ũngĩenda Kenyans magũte kana mamũteithĩrĩrie atĩa mwĩta bamĩrĩ ya Mburu? Nĩ kwenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkuonia iratathi ndĩnarĩo harĩa rĩa agreement itũ ĩrĩa tũrandĩkanĩire na wakiri witũ, tondũ nĩ tũrandĩkanĩire agreement, na tũrona hatirĩ bata wa gũthiĩ na njĩra ĩngĩ, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgĩra mũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno, tondũ kũrĩ andũ maratwĩraga, kũrĩ andũ mangĩrutĩra na moke moe cira ũyũ witũ matũteithie, no harĩ andũ arĩa twambanĩrĩirie nao, arĩa moĩ cira ũyũ kuma gĩtina,
na nĩ tũrekĩrire agreement na wakiri witũ ya marĩhi marĩa ithuĩ tondũ nĩ wakiri maticiragĩrĩra andũ wa ndua tũhũ ona acio mararĩ na mawakiri mao na ithuĩ twĩna mawakiri maitũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa ndua niĩ ũmũthĩ ngwenda kwaria njerekeire mĩario ng'ang'a arariri atĩ nĩ ndĩrenda gũkonia Kenya nĩ ndirenda Kenya mahe kiugo mbia wa ndua tũtũrĩte twĩkĩte show nawe na ndirĩ ndagweta kiugo mbia ũmũthĩ nĩ ngũgweta ciĩtagwo mbia na Gĩkũyũ na ndirĩ ndacigweta icio marauga nĩ ndĩrauga atĩ heo mbia ndĩrenda kwĩra thikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ mona harĩa tũrakinyirio nĩ andũ aya harĩa tũrakinyirio nĩ mbia cia kaunti ya Kiambu tondũ nĩ kaunti ya Kiambu ĩtũkinyĩtie hau nĩ mwaigua nĩ tũragĩire na kũappeal ũhoro wa baba gũthikũrio na nĩgetha tũmũthike na send off ĩrĩa njega na nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ baba nĩ tũkũmũthika na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tũmũgũrĩre nguo tũmwĩkĩre tũmwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo mũndũ mũciari wa mũndũ rĩrĩa araheo gĩtĩo kĩa mũico tondũ ithuĩ tũngĩenda kũrigĩrĩria na baba o ũguo twarigĩrĩirie nake thibitarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ thibitarĩ nĩ ithuĩ twamũhuraga ngi nĩ ithuĩ twamũhumbĩraga athiĩte gũte mĩrengeti nĩ ithuĩ twagucagia mĩrengeti tũkamũhumbĩra koguo rĩ nĩ ngũhoya Ngai akinyanĩrie hĩndĩ ĩyo na nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩa gwĩkĩra baba nguo nĩgetha o toguo tũragucagia mũrengeti tũkamũhumbĩra thibitarĩ tũmwĩkĩre nguo na nĩgetha tũmũthike na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ndaiguire makiuga marathikire baba na ithandũkũ rĩa 100,000 njuge ũũ ndikwenda kuga baba nĩ tũkamũthika na ithandũkũ rĩa 100,000 maramũthikire na ithandũkũ rĩa 7,000 no nĩ kwenda kuga baba mĩaka ĩrĩa aikarĩte na ũrĩa tũrerete tuwa gũthikwo na ithandũkũ rĩa 7,000 nĩ njũĩ ithandũkũ rĩu rĩgũthiĩ na kũu tĩri-inĩ na nĩ waste no mana gĩtĩo nĩ atĩrĩrĩ baba gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkamũhe ta send off njega ahunjia moke niĩ ndiramaka kana nĩ ahunjia ACK magoka kana nĩ ahunjia Idi kana ona nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ gũtiramakania nũ goka kũmũthika toke agĩe na igongona rĩega andĩkĩrwo eulogy terĩa yandĩkagĩrwo andũ arĩa angĩ nyonaga nginya mwana wa kiumia kĩmwe akĩandĩkĩrwo ka eulogy na ndarĩ no tũrũ aratũrĩte gũkũ thĩ twandĩkĩre baba eulogy yake njega tũtarĩrie andũ kũrĩa aciarĩirwo maũndũ macio mothe mataragĩrio tũtarĩrie andũ tondũ nĩguo ũndũire na nĩ kũndũ guothe gũthiaga ũguo koguo ngenda kwĩrathikĩrĩria atĩrĩrĩ ndĩramerire hĩndĩ ĩngĩ nĩ hĩndĩ karũgando gaitũ kambĩrĩria na nĩ hĩndĩ na makambĩrĩria nĩ mwaigua njũria kĩũria atĩ kũratuĩka nĩ ndĩroka gũkonia Kenya niĩ ndikũmũkoni kiugo gũkoni mũndũ nĩ kũmwĩtia kĩndũ gĩake gĩtarĩ na njĩra njega kana kũmũhenia gũkoni kiugo kĩu gĩa gũkoni marahũthĩrire nĩ kiugo kĩũru mũno tondũ nĩ gũtunyana niĩ ndikũmũtunya no nĩ ngũmũhoya ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro wa mbia nĩ kũmũhoya rĩu ngũmũhoya mbia rĩu ti kũndindĩka mũkũndindĩka rĩu nĩ kũmũhoya ngũmũhoya mbia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Gĩkũyũ augire Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda na akiuga ona ciringi nĩ mbia kĩndũ kĩũru no kĩbungo ndĩrenda kuga athikĩrĩria itũ arĩa mũtithikagĩrĩria mwambĩrĩrie mũtũhe indo cianyu rĩu na nĩgetha karũgendo kau twambĩrĩria ga gũthikũria baba ti kahũthũ ithuĩ ona watũhe ciringi 20 nĩ njega harĩ ithuĩ tondũ tũtiuma na 20 citũ icio watũhe 100 tũtiraira tondũ tũtiuma na 100 rĩu ritũ rĩu nĩ ngwenda ng'ang'a igui na nĩ ngwenda kũ address ng'ang'a rĩu ndaria ũhoro wa mbia nĩ address ng'ang'a ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ekũigua nĩ ndahoya mbia niĩ ndinahoya mbarĩ ya mandarĩ na mbia matigatũhe mbia na arũmĩrĩria mbarĩ ya mandarĩ na matigatũhe mbia arĩa mamarumagĩrĩra na arata ao matigatũhe mbia na bamĩrĩ ciao itigatũhe mbia tũtikwenda mbeca ciao no ndahoya athikĩrĩria itũ nĩ tũciarithanĩtio na inyuĩ rĩu na ũndũ wa kĩci ĩno ya baba
mugatuika brother cito na mugatuika sister cito nigwenda muke mutunyitirire riu na nigetha tutikae guconoka na nigetha karugendo kau turambiriirie ga guthikũrithia baba gatikae gukwamira njira na ndirakwira ukiruta utuhe Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega na ni ndacokera ndauga ng'ang'a ni ndahoya mbia umuthi na ndukahe inyuĩ mwina cia akaunti ya Kiambu inyuĩ mutirabatara kuhoya tondu mwina cia akaunti ya Kiambu inyuĩ ni turabatara ndaugire hindi ngĩ ithuĩ tutire na mwari wa maitu deputy governor ndauga tutire na mwari wa maitu cibu ona muthuri wa itura ndirauga gwitu gutiri no ni kuri mundu muikaragira giti gwitu na niwe Kristo wa Ngai na niwe Kristo wa Ngai koguo ithuĩ ri tutinahoya bari ya mandari na mbia niho ndenda gucokera koguo ng'ang'a ugiukira kwaria muthenya wa umuthi wona video uririkane ni ndakwira ithuĩ ndugatuhe na aria mamurumagirira matigatuhe kindu ni ngwenda gukwira undu ungi ndi hau hambia njugi atiriri na njire athikiriria ko ni ngwandika ibuku ndimwiraga nie ndi mwana rogo no ni ngwandika ibuku ria riri ria cira uyu witu kuma haria wambiriirie nginya haria tukurikaniria naguo nigetha ibuku riu rigaindage andu na rigaindage magoti na nigetha andu aria mahana ta ithuĩ magatwirwo cira na kihoto kurumiriirwo ibuku riu riria nie ngwandika mĩciĩ mĩingĩ muno ihana ta ĩno itu matahotaga kumĩra kwĩyaria na kihoto kiao ni kiagaga tondu wa gukorwo ona matiri gatu kana gatu no makahinyĩrĩrio na horo ucio gathirĩra hau tondu mundu ucio ona ndari umira akauma buroti ya kwao akahinyĩrĩrio na horo ucio gathirĩra no gathirĩra hau ngwandika ibuku rĩguthomwo thĩ yothe kumenyeke ni kwari cira wa muthuri wetagwo Mburu wa Kinani na kumenyeke ari na family cihana ũũ no ũũ na kumenyeke macira make uria mathire hindi ria turatuagirwo macira igoti-inĩ ri njigua macira witu kiribao kuria Wambui wa Otieno kaigwo kiribao kuria andu angi magwetagwo na ndimaririkanaga metagwo au ku igoti-inĩ ni ngwenda muthenya umwe wa mithenya cira uyu witu ugatua macira ma andu aria angi no ugatua macira ma andu aria angi nigetha matuo na kihoto tondu ibuku-inĩ riu ni ngugitariria uria maundu maitu mathire no ria cira witu gacoka tuo no ngamatariria koguo ri ngwirathikiriria itu ni mutikuhe mbia ingire na haka mukawa ngari nyama no ni mukuhe mbia cia gwika maundu maingi muno maria me hakiri-inĩ ici ciakwa na cia gutwarithia cira uyu witu na mbere na nigetha tuone kihoto gitu ngumwira na ma ni mui gwakinyirirwo ni ihinda ria mundu kumburio uria toi kana aria moi matariria acio angi ati ni hakoragwo na maundu extra iguru riu muke mututeithiririe ndironire mwandikite mutandao-ini muno afufuriwe riu gioka itumuthikurie tondu ninyu muranjirire ni ndaikarire hau ngira Wandua ni ngusika advices kuma kuri andu na ndirakira andu kuigire ndiracika advices kuma kuri inyu comment icio mundu wothe ukommentete hau ndatire mundu wathuo taugite baba thikurio ni ndionete ugite atiri ati muthuri ucio ndagathikurio ni akomio hau arakomire othe maugite tuthikurie baba giokaire tumuthikurie inyu nderire muhe advice ukaire tuthikurie baba na guthikuria baba ni mutuhe mbia riu ndiracita gutumagaria tondu ndiraugire munyumagarie mara thondeka rugano rwao rwa mbia ndauga riu mutuhe mbia thikiriria itu na no tugucokeria Ngai ngatho na kiria kinini ugutuhe no tukuiganira naki mucoke mundu wothe wanandika ibuku ni anjethe ni tondu ndire ndandika wa ibuku ni tiga uria twakiragwo ni mwarimu raita compensation ni ndire kindu kingi ndandika no thiini wakwa ni ndiraigua ati ni ngwenda kwandika ibuku riture rithometwo na rigaindite magoti uhoro wa gutua macira spokesperson wa family ria ngire yaro ndronire handikite ati wakiri kana mawakiri manyu noe Danstan na mundu gwitwo Kinyanjui tene marumire aira andu areke ngwire
na ndakwirite hia indi ingi na ngira muthikiriri gikuo kia nugu kia na kinya miti yothe ni tenderaga na muini wa rwimbo akiuga ati o muti nugu yarugira yatindiruka gegeka atia ikaringa thi mawakiri maitu matiarumire ira igoti nirio rirateanirie mawira mao mothe nukuririkana na ndirikanie muthikiririe hari na kamuthuri twetaga Southern Sudan ngimwira uhoro wa Southern Sudan na ngimurere rukano rwake ha kirire andu aciuka video kau mone Southern Sudan agithika baba ta ngui na niwe warutire wira igoti-ini akiuga baba ugite agathikwo girigiri na ni maragithire guthika baba girigiri wikirire athikiriria mone Southern Sudan ucio arugamite hau baba athikwo ta ngui na ni ithe no brother ya baba marithio mwe na baba mutu mundu ucio ni pastor akona ithanduku ria baba ni riigwo na ni ria inama no ndu wa haraka ria nayo ri tondu ndiikire rirwo ri ndangira andu atiriri ithanduku riu ni ria inama na ni rikete ni rirungu kana kimere atiriri kaburi ha twenjete tio kabati gukorwo kari buri ucio ari umwe muira na ni arutire wira wake na wira wake ni urateanirio ni igoti mawakiri maitu gutire ati wira wao marumire tondu mawakiri maitu gukiruma irao ri githe ndingirari advantage yao tondu igoti ni riangira kionire airao ni marumirwo marateanirio othe ginya bishop wari hau etaga Bishop Karithu na ginya wa Bishop Karithu ni urateanirio na kuratuika acio othe ni maheni mariri gutire mundu warutire wira wa ma na ti gucokera angikorwo video ni rateanirio ri video ya mararira yaga nao yu ona video no wakiri witu wa mirumire ni gotire rateanirie irauga atiriri ati video ri na mawira mau mao mothe ri ni cia mateaniria tondu ciari cia maheni angikorwo ni mekuhota gu fake ni ario toyo waiguaga baba akiaria ri niki matangi fake thiini wathi angikorwo no ma fake ni ario waiguaga baba akiaria utire andu marumirwo ni mawakiri maitu Dansan Omari ni senior counsel na ni mundu raned ti mundu wa guthia kirumanaga uguo ofio ni mundu muthomu na ni umui na ni umuonaga ni matige kurehe matuhuhu ati mawakiri maitu ni marumire irao matingia kirugamirwo ni igoti na ni nyonaga rikimarugamia tigakimera hau ni warumana ndagucokia ndakwira ni miti mitenderu matige kwinyitirira mareru gikuuga mundu gutwarwo ni ruwi enyitagirira mareru ni matige kuga amawakiri mao ni marumiru ndio makiuga ati tioira urateanirio jaji arugamire na umana kihoto na ararora ndeto cia kihiko kike mfafu wanyu maraikire mena Madarina no wega muno ona ni wanjuria kiuria kiega muno ona ndigutinda ngiagio na kihiko ndikwagio na kihiko nie kia baba na Madarina ni mahikania ni mekire ohiki mundu mekete ohiki na nyukwa ri magagika ohiki kanitha-ini ri na igoti riratambura ohiki wa baba na nyina ri uguo niguo maramuthikire mundu akihikirie nyina na magika ohiki magigitinia keki kana magika uria wothe mekire ri uguo niguo marabatie mamuthike ni ndikuregana na kihiko na ndikuga ati jaji ndatamburire kihiko no ni gwenda kwira muthikiriria thoguo mekete ohiki na nyukwa no gathi ukarugamia kihoto kana ukauga ubatie kumuthikana gitio kiria kimwagirire igoti ritinatua cira na ground ya ohiki riratuire na miaka iria na ndirugire ringi igoti riugire muno rirarora miaka iria baba ikarite girigiri niguo na ndirauga na ndirari horo wa miaka iyo ndigucokera na ni wega muno nganga tondu uraria maundu maya baba ni ekire ohiki na mamu wanyu kiu nikio gitio kiria muramuheire icio nicio ngatho iria muramucokeirie cia baba gwika ohiki na mamu wanyu cia kumuthika biti igiri icio nicio ngatho iria murakimuheire
cia gwika uhiki na mamu wanyu umirai wire andu igoti ni rataburirio uhiki wa mamu wanyu na baba wanyu icio nicio ngatho iria muraheire muthuri ucio thutha wa gwika uhiki na mamu wanyu na muthikiririo ririkane ndirakwirire baba arekirio uhiki mundu murwaru muno ona Madarina ari mundu murwaru muno na korwo hihi tiga itangihota kuona ka video kau na ningugetha to ni nyendaga kurugama na mana kihoto na maandiko na evidence ndakwira hindi ngitukiaria nawe ngakurehere video yo hiki wa Madarina na baba ningumetha na ni ukona nginya Madarina athiaga kururitie maguru gukururia tondu ari murwaru na Madarina ari murwaru biu kwi baba ona tuonaga Madarina tari wongikua ta tuonaga Madarina agikua hindi yo ihinda riu ria uhiki ria atiriri uhiki urekirwo andu acio mari arwaru koguo ri hau hatiari uhiki wekirwo iyo ni drama yari kundu ku uhiki wekagwo ni mundu wina hakiri njega hakiri timamu aturamenye no ni bete ndirekirana na what's the meaning of the bete meaning ya bete ni riko no kinyo kona hakiri timamu ukorwo kimenya ati ndeko hiki tondu aitu miss nice ni gutire ciuria ciuragio ni undu wa ciuria ici nice ati ni ndiciathikagira baba arekirio hiki mundu murwaru muno ona Madarina mundu murwaru muno na nindakuhaidi wandu nitafanya juu chini to ni nyendaga kwaria na evidence kurehere video andu acio magika uhiki ndironire makiuga ati riu tondu mutheni arakirikirie gukorwo akihurukio ni magukorwo magika memorial service iria kila mundu akohota gukorwo akiattend mami witu ni akuire 2018 ani twamuthikire ani turacokire turamwikira memorial thutha wa mwaka umwe no ni ngwenda gukwira muthenya wa mathiko ma mami na muthenya wa memorial yake tondu nduku icio ciari twaikarite ha tuikarite nani mathiko mari ha tuikarite nani ona no ko hau muikarite niho twaikarite tondu muhunjia ikarite riu haha uguo ndi nduku icio igire ndingiciringithania nduku ya guthika muciari na nduku ya memorial ndungimiririgithania tondu ni through experience na nyendaga kwaria undu ndira back no nduri ungi yakura through experience ati ni turathikire mami na turamwikira memorial no nduku icio igire ikorwo cikoragwo very different ya mathiko na ya memorial ngwenda gukwira atiriri no meke drama iria ciothe mekwenda ona cia memorial ona maigwa ni rucio ni meke memorial tondu baba ni akomete hau ni meke memorial no mana kihoto ni atiriri baba akomete haria ithanduku riina manite ri ona magirehe bisofu ri undu ucio ni ugacenjia magirehe memorial ri baba athikitwo fiti igiri ri undu ucio ni ugacenjia memorial ndiri undu igucenjia angikorwo fiu mathikire baba hihi atari nguo ri tondu ni gwiciria ndiciragia baba ndangekirikire nguo ri kuringana na fridge kana kundanjui uria kindu giko kinyitanite kiumite fridge ri mamwikira memorial ri undu ucio ni ugacenjia memorial means nothing to me ni hari ni matiri undu marauga makiaria horo wa memorial na ni ngwenda kwira muthikiriria ati memorial ndiri undu yugite mathiko-ini ma baba tondu maundu maria marekire moru na macongi matigucenjia undu ucio ndugacenjia memorial tumirumagiriria igongona ni igongona tukoragwo tukirumiriria riria twathikire mundu ucio wega muhunjia uria wamuthikire kanongi agoka akarumiriria mahoya na igongona riria riarutirwo mundu ucio agithikwo mareka memorial marumiririe ki marumiririe gakombe mareka memorial marumiririe gakombe memorial ndiri undu yugite tondu korwo marathikire baba na heshima matwire ni mareka memorial marumiriria igongona riria mekire na igongona riega mathikire baba nario no riu mararumiriria kimagika memorial uru ria marekire na memorial ndiri undu igacenjia tondu ndigacenjia uguo marathikire baba ndigacenjia ona mangika rucio ndingicenjia ni undu ingicenjia mangiranjira atiriri kana mere muthikiriria atiriri tugwika memorial oguo marekire na gakombe macokio hau na gakombe
mathimeke uguo mareki no matimatwire ati tureka memorial twite bishop wa ACK okeke ati angikorwo ndathikire baba ari mareka memorial metemu bishop wa ACK okeke ati aku agoka gwika ati ni memorial we ungi muthikiriria wakwa memorial yo ri ungimitwa memorial yake gwire ucokerie kiuria kia memorial matire memorial megwika ni drama magakorwo nayo mangigakinyirwo ni mageka memorial ti memorial magakorwo magika ni drama iria wonaga ina mama kayai na Ojwang kana iria wonaga ina warigia na wadahuhu ni ugo no gwikikwi ni nyonete makiuga interest yanyu ti baba anyu kana guthika baba anyu ni indo iria cirakorwo cigitigwo oneke mafuatete ithu tandirira kiuria kiu ringi muthikiririe igu atwajuria ati inyuĩ na bata na indo iria ciratigirwo ti baba wanyu oneke mafuatete angorwo ti indo mafuatete ni niki mafuatete korwo ti indo mafuatete ri twaneo mwiri hindi ya mbere ri mangiarekire tuthike baba tuthie succession tondu ithuĩ he kihoto kiria tutuma turuire baba ni ndugamaga muthenya barigisi ngauga ndwagirira baba tondu ndi mwari njiaritwo ni muthuri ucio ni thakame gwa thakame ti mai ni thakame gwa thakame muthikiririe nikio ndwagirira muthuri ucio tondu gwi kindu thiini wakwa na giake kigucanagia na ni thakame koguo ri akikorwo marauga ithuĩ turwagirira indo ri onio mararia the other way round tondu nio onio mafuatite indo tondu ti ciana cia muthuri uria gwiciarira onio mafuatite indo na reke gwire muthenya wa umuthi andu acio nio mafuatite indo tondu korwo ti indo mafuatite ri matingirathikire baba ta ngui magira muthikire wega no ru marari na mahenya magire death certificate but the fact remains birth certificate ni karatathi karutagwo na no gataruru na karutwo kangi uguo niguo ndirenda kumera muthenya ni matige kugirania ndeto nyingi ni indo twina bata nacio death certificate ni karatathi karutagwo ni mundu kana ni thirikari na thirikari ucio no igatarure na irute kangi koguo makiaria uhoro wa indo ri ithuĩ ni tuiganire na kiria baba atuhete na kiria baba atigitie ni gitu kiria reke ndimere umuthi kiria baba atigitie ni gitu koguo ithuĩ ni indo twina bata na guthika baba na gitio kiria kimwagirira turina bata na indo ciake tondu twi ciana ciake umuthi wauma na njira uingiraga kuria gwi kwanyu ongo wikaraga Nairobi uga ni guthii gicagi uingiraga kuria gwi kwanyu niguo ithuĩ turaruira ango ni indo icio marauga turaruira indo iria ci cia baba ango ni kiimba kiu marauga turaruira kia baba turaruira kiria gigitu thakame itu nio turaruira haya ciugo ciaku cia mwisho kuri mwiroreri witu wega muno muthikiriria witu gucokera ringi ngwire imutukenetie muno na makorwo ndeka swino njoke nyone tutiraraniria na inyu nyone ati twino na tutire mundu uratwariria ni murangenia muno tondu ni turaraniria na inyu na njira njega muno na ni turatwarana wega na gikuya gikiuga atiriri na wandu eri marathii kariko me hamwe na wandu eri marathii kariko ri mendaga gukome kindu giki kimu koguo ri ni ndirakena tondu turathii karugendo na inyu na turathii twi hamwe muthikiriria wakwa ngwenda gucokera ngwire atiriri ithuĩ riu turi home twi kona-ini na hau niho ngucokera nigetha ng'ang'aigue pastor ng'ang'a aigue twi kona-ini na ni tuthiite rugendo ruraihu muno na tukoretwo tugicindana na andu marare indo cia kaunti ya Kiambu tondu ithuĩ tutire indo cia kaunti turiaga o makoragwo makire indo cia Kiambu ni cio irarutire wira ucio rona urarutire nyire muthikiriria witu atiriri utuhe kindu kiria gigutuma tukirie ikinya riu ringi tondu njuge ithuĩ financially riu twithi na ni njui mwetikira gutunyitirira na maundu mau turambiriirie ma guthikuria baba
na maundu maria mekubuata tondu ni njui Ngai matuine baba tukamuhurukia hatu tukahurukia baba guku tuikarite nawe wa ndu na ndiru uguo ndi thiini wa roho nake roho thiini wako njuge muthikiriria wakwa uke tunyitanire rugendo ruru nginya rukinye muthia rutitigitie hanene kuria tumite nikuo kuraihu tumite kundu kuraihu muno tugigakinya haha magoti-ini mau raigua tutorite mieri 11 tumite kundu kuraihu muno tugigakinya haha riu ukaturikaniria nawe karugendo gaka ni wahe kibao giaku no gikahe tigiti wa guthii Nairobi rucio gwetha mieremano ya maundu maya wahe igana riaku no tukuona gia gutindika wakiri na nigetha wakiri witu nake ahote gutindikiriria maundu maya ona ngorwo ni turerirwo baba ni eguthikurio ri no gukubatarana undu wothe riu andu aitu ni muini mbia ukairi mutunyitirire riu ni kumwihoya ndiramwihoya ona ndinari uhoro wa gutinde riu ndari uhoro wa mbia tuhe indo cianyu na nicio mbia na nigetha tukinyukie hau hangi karia kanini ugutuhe Ngai amwe akurathime na gwike wega ukihariria gutuhe kiria kinene ugutuhe Ngai akurathime ukihariria gutuhe na ndimuririkanie mutumia uria waheanire gathendi karia heanire na ndimuririkanie ati muteithia wa muthini ni Jehova agwatagia ngwati tondu nake muthenya uria agakorwo uru-ini Jehova na wakamuririkana na ni agatha andu ake na nigetha nake mathie mamunyitirire na ndomiriri ya Jehova igikinyira Isaia akirwo ni egukua Isaia hugukiire ruthingo akiririkania Jehova ati mwathani ririkana kawega kamwe ndaneka unjiguire tha unyongerere miaka ingi Ngai aririkanire kawega gekitwo ni Ezekia akimwongerera miaka 10 na igana na 5 ni Ezekia miaka 15 wona watuhe ibuku ria kiririkano ririo kuo matu-ini ritiri kundu rithiite nake Ngai riria agakorwo akihumburia ibuku ria kiririkano ri ni akaririkana ati fulani wa fulani ndiria family ya Idethi yari thina-ini ni amaririkanire nawe Ngai no agakuririkana na ni agagwikira uhatikaine ugakorwo ri nake Ngai ni agakuruta ni undu wa guteithia family ya Idethi hindi ugakorwo wina bata Ngai ni agakuririkana tondu wa gutukinyithia hau hangi ugukorwo tukinyithitie niguo nguga wa ndua twana wakiwa guteithio ri no uheane hihi namba yaku ni nguheana namba yakwa namba yakwa ni 0705 91 42 42 0705 91 42 42 erutaga ritwa ritagwo Ides Mburu ni Idethi rigatinio rigetwo Ides Ides Wairimu Mburu niguo rirutaga na ngucokerie ngatho ringi ugiuka tukinyukanirie nawe turorete baba athikurio haria ari na nigetha tumuthike na gitio kiria kiagirire no ndu ucio wothe urabatara uteithio wanyu muthikiriria urabatara mbeca cianyu na citu na nigetha tuhe baba send off iria yagirire na tondu ndire ndamuhoya kuma riria twambaniriirie ndire ndamuhoya karibuni sana mukihe na nigetha tugacoka tucokie ro haha tucokie ngatho twi hamwe ithuothe nginya inyu athikiriria ko tondu njui muthenya ni uroka tuthike baba twi hamwe na ni njui muthenya ni uroka ona ndirakira uguo ndiri haha ngona kaharo gaka ni gagakorwo ge kanini tondu ni ndireciria andu aria matuthikagiriria magoka matuteithiririe guthika baba tondu ndina witikio ati ithuĩ ni ithuĩ tugathika baba tondu ni ithuĩ ciana ciake. Thank you very much. Thank you.